ibati kuria na muno makiria riri ciana citu ire mucii. Muthenya wa umuthi ndina ndagitari Gesho wa Wambui, karibu sana guku kwa Inoro TV. Ndi mwega muno ndake no ko ndeha muthenya wa umuthi ngetha turunge ithatu ciigi mwega wa mwiri na muno muno guhoro igemirire tondera menya rutha ciana cie micii tumenye tashikirwo ni arimu kuria thukuru-ini thaci tunacio micii tumenye kiria mariaga kiria matendete kuria na niki tha ici tungika ta aciari tutigire twamenya kiria muna itu kana kiria tungia ciana citu tondu wa nginya ugima mwega wa mwiri wa hau thutha-ini tondu nikora ni thuthukagia mirire ya ciana wakora ina kana ka pumpu mugithi na kofara uguo nakora maundu maingi muno uguo ndake na muno itagwo ndagitari Gesho wa Wambui kuma kwa kwambeta yo tharu etagwo Kayore Masimba. Regi muno ndagitari Gesho wa Wambui, riria mundu akuona ha arariwa atiriri kai kuri na irio itabati gukorwo ikirio ni ciana citu. Ni kuri irio nyingi to tugaga you are what you eat, kiria uria ni kyo we uguo rona ngothi yaku ithaka uguo na wikarite wega ni kiria urite uguo ungikorwo ndukuria wega ikondo wikara mikarire mega na wona guo mwiri waku ndukoyo mwega ciana citu ni ukorora taru kuma kana kanini kanjiria kuria tha ici na kuma hinda kanjiria kuga ntuga mwana guo ni kuga at least 2 years no mieri 3 ya mbere ari onge piu atakuria kindu kingi giothe no mwana ndagu no tigithio kuonga ataikoma mwawe na gathina kangi kana mamu wae kore ngida kiriho no aikorwo mwana hau nyine sawa miaka iri ni agu no gukorwo akionga nigetha ugima mwega wa mwiri na immunity ya mwana ucio ikorwo igikura na njira njega. Undu ucio ungi mwana njiria kuria ni wega to introduce ciana citu irio iria cikweta ku digest na njira njega. Ndijuga gutie mutu na concern na mwana wake aria turi tha ici acingi makujia ni mwana wako ai ndari ya kina wakwa ndari ya marenge wakwa ndari ya marigu wakwendaga ngano wakwendaga migate wakwendaga tuchipo ni kuri maundu maingi muno no mwana ndari kiria angiria tiga kiria ndungi mu introduce mwana waku kiria wa mwamberia ntuge ni anjiria ndehede na miaka 2 miaka 3 kiria wajiri ku mu introduce nikyo irio ciake ndo ihoro wa chipo we wa mwamberia kumumenyithia ndo ihoro wa sausage ndo ihoro wa irio cio processed ciothe mwana kiria wa mu introduce nikyo guturoi uguo ndagikorwo akiari ihoro wa chipo utaru wa muhe uguo ni tu introduce aga ciana citu irio citagirire ni tu tuka kurehe mathina maingi megi ihoro wa mirire na ngirora ta utha ici ginya cukuru-ini citu wakora ginya mwana ingira thukuru ni athie get school no get boarding ni nakora ingire maragia ari muno ni marakona mathina maingi muno ginya cukuru-ini citu tondu mwana ni akinya class 4 kana class 5 nenda kumutwara boarding kana ni athie high school no tondu aikora aturite arere tondu muciari wake mucii kuria mucii ni kuria kamam ni kuria tu sausage kuria ga chipo na ga salad kana kuria ga chipo na you see atiri ndagitari ni jua hau ni urahutia ciari ingi muno a Nairobi tu sausage na tu chipo na kiki kiu gitagirire kuri mwana uyu twambire hau kwa irio mithemba ya irio ngikorokira muciari we hau mucini rire mahingite cukuru ta cieherere kindu githe processed kindu githe processed ni kindu githe gipakitwo ikaigwo handu counter-ini icio ni irio cio na preservatives nyingi muno na ni cikoragwo cikigia ciana citu ona to ciana nginya andu agima. Kindu kiria kiega na kuhe mwana ni irio iria ciaku ungihota guthii haria thoko-ini hanyu okorwo ni haria hindu Kayore thi hau thoko-ini ugure nduma ugure ngwaci ugure marenge ugure marigu ugure indo icio ciothe study processed hindi ya kindu gia toro okorwo ni nyama ni yatwaro yathi yathio yanji gupakwo yatuika processed ginya digestion yaku ona wi mundu mugima mathina maitu mambiririe hau. So ni no nyende kuga ona okorwo tutikuhura biashara ya mundu kana kinoreke tuge ati irio iria ciothe processed ni cire complication nyingi muno horo wigi mithiere yacio na ni cigiaga mundu uturandu wai ni ngeria manyama ya bushiri njigua wega no ingeria ya kuria supermarket ndikane fridge ndikane ki ni njigua ngeibada ugiagwa ni iria riri ngariga go hinda inene riri iria kuigwa handu fulani ni magu ni ingeria riu mai ndiraga huitete kana ni harago kana njiga kaundu fulani tondu kwina undu ni ciongeirwo preservatives nyingi muno iria cikoragwo cikigia digestion citu. Uguo no njire muciari uhoro wa kuhea mwana waku irio iria processed oko ni nyama ithio muthinjiri muthimire nyama iria itari njige kaida kanene itari na preservatives oko ni indo ta ona sausage indo ta cio indo ngota kuruga mucio konda indo ta thabutha no hote kwirugira gwaku mucio indo nyingi no twete kwikira gwitu mucio no ni hata kindeta kukenoga ciri metieta kunoga ndiko cio ni maragura cabaci kuria uguo magathio gwikira maguta makaruga hindi uri cithondeketwo kiria undu ringi ma advice ni ati tungihota kwiiga na twende kurera ciana citu na njira njega ungirwa taru urakora gukaite marikara miaka igana ngi marikara miaka 50 no ni tondu wa kuma haria mambiririe me ciana nini ona ithuĩ tha ici haria tukinyite tha ici ni haria tutia tuonagio ithuĩ tutia tuonagio tuheagwo irio uria kana wikare ona acigirwo metha-ini we ni ukuria kana ndukuria okorwo ndukuria ugathii gukoma guti mundu urakwira kana ria kana kababa ndukaria tha ici niguo turamatunia na njira nene no ngirora nginya tha ici oro wa cukari type A kana type 1 ya cukari
ya horo wa diabetic niciongekete na njira nene muno ciana cia miaka 12 wakora kana ka miaka 12 kaje guthecwo insulin kana wakora kena shukari kena obesity tu mathina maingi muno ma tware ukahora ndagitari nigetha tukinyita wega muno makiria ni kuringana na mirire iria mwana araria niki urakora mwana munini ararora shukari ni kuringana na mirire ira turaria na to mwana wona reke njuge in general andu othe maundu maria kira turaria nikio turakorwo turi tha icio ngirora andu aingi matiro mauga hindi ndagitari ni ndi wa gas ni mwana wako aturaga ariraga kana gako nikakoragwo na tumathina ndina kairitu ka miaka 9 nikararutire nyondo ndina kanjirie kuona kahinda gake ndina kahiga gako kena miaka 15 kena nyondo nako kena nyamita gynecomastia icio ni hormone imbalance ya rume tondu hindi mwana wa kahi aranjiriria gukorwo mundu obese kana neha muno mwiri wake hormone ya mundu rume icokaga nathi yacoka nathi akanji kugia na mauthe ma mutumia indo citagwo estrogen na progesterone akanjiria kugia na ukona kana ni gakahi no gagithio gwe nyondo ni cirainaina gagithio gwe kena ginya hips gagithio gwe kena tumauthe twa mutumia kena ginya no ginya gakihagi mwanake mwenzake tondu kena hormone icio cia mutumia citagwo estrogen so undu ringenda ku advice muciari wothe wi hau muno aciari atumia tondu ni mamenyete makiumira kambe makiinuka muci akainuka na kana snack hindo reka snacking icio kana hindo rahe mwana snacks icio ni cina umenye ni cikona na addiction nyingi muno kindu gitagwo wheat muturire witu no ko mwega muno tungiheria kindu gitagwo sugars and wheat na tuhere nyamu citagwo simple carbohydrates ni riri ni ngima ni kuga ni shukari ngano nicio ndirada gutaria ati carbohydrates ni riri ni indo cituriaga cia kurianeria na mboga ntuke ni waru kwina mucere kwina ngano na muno ngano ho niho maundu maitu mari na ngima icio citagwo simple carbohydrates tondu nacio nicio tuika absorbed mwiri na njira nene na cia raithi muno uguo karia idathi tha ici thondeka 30 wakora muno ekate no ahuta ringi twenda kuria na yo insulin yaku ikogereka thini wa mwiri waku igathi na mbere na gustore sugars kana sugars yo thini wa mwiri waku ugakorwo ni agia mathina macio ma shukari no kuona mundu ni andora na njira nene icio tucita complex carbohydrates tareke Julie kiuri giki kia mundu gwitwo Lisa wa Buyara njiratiriri wakorwo mahinda maya ciana cimuci kire ndirahota kuhe mwana wakwa ni ngima na kabici tajuri kana kuri ndagitari kana irio ni njuru ni njaga no ru umenye ru no gukorwo ni kiura he mwana waku ndungiuga ati mwana waku aririaga ngima na kabici ona kaba gutiri ona kaba eherie ngima iyo tondu tuga gutiri murimu mundu angiaga carbohydrates no ugie mirimu ingi ni kwaga vitamins na kwaga proteins uguo ni wega muciari ucio ciria atiriri hindi uramuhe kabici muthenya wa mwikira atia ni wega kuongera cereals yau ni wega kuongera nyama na nyama ndikoragwo njuru kiria kiuru muno thini wa miturire itu ni carbohydrates na haha ni ugucokera ringi ngima mucere shafashi vile turiaga spaghetti pastas indo ciothe ucio ni guthina munene ni to introduce carbohydrates to cita complex ile tuga ni nduma ngwaci mianga gikwa marigo marenge icio ciothe cita complex carbohydrates ndorere ni cikoragwo na fiber thini wacio na ni cikoragwo na carbohydrates ndagitari njithikire tu njurie kiuri giki ni tondu wa family iria ina andu ta 10 kana ta andu 20 ni ukuraga rimwe mutumia ciana na ciana ciake rida wauga marie nduma mekuria nduma cia bia cigana matuko maturatura haya hida turario horo cio tutingiuga carbohydrates gweria gutie kindu gutie murimu mundu angirwara ni kwaga kuria carbohydrates yago ni ukoroiga portion kanini muno kenda ka diet ya mundu ucio uguo ri ni tuongere mafuga irio-ini cia mundu ucio na twata kuona proteins na cereals tuciekere hau uguo tunyanyika actually uguo nduma cina wagi kana uguo cina scarcity na nikio tatagatha go TV ni ta hatuge ni ruona nduma teno gura nduma eno tondu icio ni indo iria bata citagathago riu nikio rona carbohydrates icio citagwa nduma na ngwaci na mianga citatagatho to nacio ti nyingi no nicio iria cia bata muno kiria gitagathagwo muno ni kindu kiria urana gitiguteithia muno indo cita junk food okora mundu ga spaghetti ni ata pastas tunyamutu tungi tuingi tagiteithia mundu uguo ni no nyende ku advice to ni nyonaga tari tha ici ndira ciana ngona ndira ciana muci ni urakora kiria marenda kuria ni kiria matonaga thukuru ona kairitu wakweta wa boine kanjiraga baba nikienda shule niandikie ile special diet niende nipelekee teacher atira mimi sikurage hii kwa shule ana special diet reke Julie atiriri niki gitumaga ciana imwe ikorwo ati ni iraria irio imwe cukuru na imwe itiraria ni murimu ni gukorwo ati ni mamenyeretio ni aciario kuri irio icio niki gitumaga ati gona ciana imwe cukuru cina irio iria ciraria
uria kiuria gia bata muno ni thaa ici kum clinic ni citu cia better health urakora aciari kuma cukuru cia hingo maturite thibitari kana kariu we mwarimu auga gatire yake na rucine gokira ikamba kurio ni nda ona gatingeta kunywa cai na mugate raji kuriagwo bosho na ngima na gatirota kuria bosho tondu ke special diet ni kugatiriri mwana uyu waku gut ni digestive system yake ni compromised kana ina gathina ugu hena irio tangihota guthia na mwana ucio no we ithuĩ taru na ithuĩ tugithoma tuonaga mundu raria kabici na mucere turio cukuru da turio primary ugu andu acio no twina otha ici mari horo wa ulcers no mari horo wa ironda cianda na hena kindu andu maikara makiuragia ati kaire tu gakoi kana gakoi kada agonizwo na H pylori na thaa ici gatura kana icokagira na riu ni onage thukuru ni ona gatithomaga gaturaga gathoma wiki igiri gacoka muci gatumu muci tondu wanda yako ni rakagia muno horo wigi gas no horo wigi H pylori ha ni gwenda kugweta ndemere atiriri andu aria manyuaga ndawa citagwo PPIs ni antacids omeprazole icio ciothe wira wacio cithia ni inhibit kana kugiririria mwiri waku kuruta acid no umenye gutire mwiri wagu no kuruta acid da yaku yagu no korwo as acidic as possible hydrochloric acid yagu no korwo concentrated wega nigetha iteithirie kindu kia mbere ku digest kindu gia keri kweheria icio citagwo microorganisms kana indo ya cigirehe mirimu nigetha citiga survive thiini wa dawa yaku no inde wanyu acid yaku igacoka nathi uguo indo ciothe cigira kuguo konta amoeba cioka ukarora amoeba okorwo na H pylori ukagia okonta brucella ukagia okonta typhoid ukagia tondu da yaku ni yathirire acid uguo nduria mwega piu antacid yagu ni uko ikindu ya kuheo ni ndagitari umuthi ukiro ka thibitari rucio no tikiru ya uturo nyuaga no ngiro ginya matheno na kacha ona cancer ila cingihite muno cancer cira ingia tondu wariri PPIs turanywa kana antacid turanywa kaida kanene ni cirathi handu cigatuma mundu uria uma na ndariri ya cancer agatia kuigua tete na thina agathie ginya rucio ni ndaiguire kurungurirwo ngithi gioka ndasi no ndigua thina wakora riguo marakora andu ingi matuka na cancer cienda cira stage 4 na guthie na mbere. Alright, ni tucoke haha ndagitari he mundu rori atiriri mwana wakwa ndariaga irio muno makiria thina ungikorwo wiki ndendete irio reke ngwire ona mundu uria ona patient thibitari ona we mwana kanini gutire mundu ungiuga ati okondarari aheo kindu gia kubatarari nda yaku uria thondeketwo ni aguo ndukorwo igikuonira ni arabatara irio ende fulani hendo kigwa muno cio ndarabata kuria ena gathina kange karatuma mwiri wake umuhe priority umenye thakame na supply ciothe na maundu macio uhoro wigi digestion na iniri yaku resekretaga juice cia guthia irio kuringana na need iria iho hendo igwa mundu ni arahuta makiria ni kuonania mwiri wake wina need ungiona mundu tarahuta ni kuonania digestion yake ti njega uguo ni araga need ya gukorwo akiria uguo hatire bata kuri huriria mona irio hindi ari huta no ariria ni hinya muno igwate kana karaikaria gatakuria karakua ni hinya muno tondu ni need ya irio ihinda-ini riu citarabatarania na kahuta no wakuria. Alright, ni ndi murata wako witagwo Gitonga wa Wambui nake ni ariaga muno thina ugikorwo wiha uhoro wa kuria muno kana ukorwo na appetite nene ni kuri mathina meri ni kuri disorder igiri ni kuri bulimia na anorexia nervosa icio ni disorder cia miriri kwina mundu wonaga irio agetigira ona mundu ucio ni atahikaga ni nekagia cira kanwa tahike ndaga ndakongere weight tondu igena ena guoya na kwina andu angi makoragwo na cravings na kuringanaga niki ndungiria nduma ucio kio misi nduma tha icio inyanya nikio ndiramera horo ona mundu othe wenda ku lose weight ndungiria ni wega kukorora horo wa carbohydrates ida cita complex tondu tikindu ungigia na craving yake tikindu ungigwa ni uramiss ndungiria ngwaci rucini wakinya tha 5 wigwe ni uramiss ngwaci ndungiria nduma wakinya tha 8 wigwa ngane ngwenda kurumaga kwaci tondu nayo digestion yao ni ndeka kahinda kanena nene uguo ndukuhuta na ihenya uguo nduku crave kuria na ihenya unlike kuria kadathi ungiruma idathi haha ona ndakithano stathite kuria kuruma idathi ringi tondu ni yatuika digested na ihenya muno uguo rigatuika absorbed thini wa mwiri waku rigathi guthondeka cukari na maguta thini wa mwiri waku na ihenya muno nikionaga mundu kuria idathi ni akunora na ihenya muno tondu ni digestwo na ihenya ni akaigirwo thini wa system ini yaku na ihenya na mundu cio ekate kongera weight tukirikiriria ni tukoragwo tukirwa andu agima manyue ngirathi cigana na cia mai ciana cibati kunyua mai maigana atia mwana okay no ndu mwingenda kuga mwana utaina gathina ogothe aguo ni kunywa at least 3 glasses of water a day na kuringana na ifataro riake tondu kwina fridge ngiratumira nake mundu mugima ni aguo ni kunywa at least girathi kuma 7 guthi na iguru o muthenya kuringana kana ni anywa fridge ingi no andu ngima tihotaga kuya routine icio aingi megwa ni kunyita cubanya cia njohi uguo ndirabatara kuria kindu kingi no nyende kwira andu itu uhoro wigie mirire na nda citu guti undu wina complication nyingi tha ici andu aria mahera makura ndagitari ni nguragirwo ndagitari ni nyimbaga nda
ndagitari muthuri wakwa angithuria nyumba muringiti ndu gutingikare ku reni ucio ndagitari ni thia kioro na dafurash gituraga ho iguru gitirathie na thiini tondu oko kina nyamu cia steators kana shikene maguta thiini wa kana wax ugu ena thina wa digestion na nturarigitwo andu age makura ndagitari ni mutumia wakwa na H pylori kit ta inyanya anyuite nyumba akoko antacid aturaga nyuaga na nikiro na cancer cikite na njire onene muno ugu no nyende kuma advice modu mathiraga ugirigitwo na njire yage na nuthu ndagika tukirikiria ciugo cia mwisho ni iriko kuri mwiroreri witu nigetha tukoo tukihinga mohoro maitu ma okay igenda kwira mwiroreri you are what you eat na no ginya to fix our gut eko ni kwenda wikara muturire mwega no ginya weherie okoni miri kurigitwo konta H pylori tigano warigitwo na njira njaga oro wige acid oro wige kurungurero na ugenda gukinyona gitagwo ndagitari Gesho wa boy namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10 kuma kliniki cia Better Health. Right, ni gatho muno ndagitari director wakwa Karo aranjira we nyuaga ngirathi 12 cia mayoro muthenya na tugithina na mbere tukirikiria muthenya wa umuthi ne tutwina report yake muno makiria ni tondu andu 10 makuite kumana na mutino wa barabara daraca-ini ya Iguhu iria i barabara-ini ya Kisumu guthie Kakamega. Mutino uyu uhanikite thutha wa ndereba uri gutwarithagia trailer uri guthiaga mwena wa Kakamega gutamwerekera na gutha matatu igire iria iguthiaga mwena wa Kisumu. Andu 20 matigitwo makihonia nguraro thibitari-ini wa Mbale hamwe na thibitari wa Kakamega referral. Ni gatho muno makiria mangi megie mutino ucio ni njui rucine mohoro macio mothe ni ugakorwo kireherwo na hau no tugukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma thaa ithatu ritori akwa ni wakariro wanyitu mutoritu na njira nshiko ni Liza Wangaragie no tukumwega nie ni ngwendete ari othe matuma umemereki wa muthenya wa umuthi ukinyanire ni gatho.